Makiaria muciĩ kwao mwena wa Mboyo Nyandarua matongoretio nĩ kaguka ka mũtigaire Kũng'ũ Karũmba Mũchai Kũng'ũ, ũrĩa kahinda-inĩ gaka ũrĩ na mĩaka 82 matarĩirie atĩ ica ikuhĩ nĩ kũrarĩ na igeria rĩa gwatũra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũcio, no ĩndĩ arĩa marĩ na njama ĩyo makĩhamũrithio nĩ mũingĩ, na nĩkĩo rĩu marenda minista wa mĩgũnda Alice Wahome kũmateithĩrĩria mũgũnda ũcio ndũkahahamwo ona gacunjĩ. Tondũ mũgũnda ũyũ nĩ wa tene ti wa rĩu, na nĩ ũĩkaine Kũng'ũ Karũmba nĩ mũndũ wothe atĩ nĩ wake, kinya gwatua tondũ nĩwe Kũng'ũ akĩũra Twati nĩwe woire kĩrĩa gĩtĩ kĩa mũthee. Andũ kenda nĩo marerĩkana gũkorwo makĩmereria mata mũgũnda ũcio, rĩu makĩenda ona ũthuthuria wĩkwo wabici-inĩ cia mĩgũnda mwena wa Nyahururu, magĩkũa kũrĩ na maabithaa a rũhonge rĩu mangĩkorwo manyitanĩire na tũrĩa nĩme kũmauna moko. Andũ acio mokĩte na claim atĩ mũgũnda ũrĩa tũĩ kuma 1973 atĩ nĩ witũ, twakũrĩra haha nĩguo tũtũrĩte mũgũnda ũyũ tũtũrĩte tũhũthĩrĩte na njĩra ya kũrĩithia ona kũrĩma, na tũgacoka tũkona andũ mokĩte kwĩhinya kũrĩra. Andũ a itũra maugĩte nĩ ũndũ ũrĩ na thoni kuona atĩ ona thutha wa mũtigaire Kũng'ũ Karũmba gũtungata bũrũri ũyũ na kĩo kĩnene, kũrĩ na andũ matarĩ na ngatho na tha kuona rĩu mabangĩte ũrĩa makũnyamaria bamĩrĩ yake. Alice Wahome, minista wa mĩgũnda, nĩ ndaigua akĩaria mũno na nĩ aracokia mĩgũnda yothe ĩiyĩtwo, acokerie mbarĩ ya Kũng'ũ mũgũnda ũyũ tondũ nĩ wao na nĩ wa 1973, tondũ nĩma ciana ici nĩ iracaya, baba wao nĩ ohetwo kabengũria mĩaka 7, na rĩu mũgũnda ũyũ ũgacoka gũka ũgetahĩrwo o rĩrĩa ciana icio irenda kũgayana. Andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi magakiuma na kĩ na aciari. Bamĩrĩ ya ũmwe wa atumia atatũ wa mũtigaire Kũng'ũ Karũmba ĩkoretwo ĩgĩikara mũgũnda-inĩ ũcio kuma mwaka wa 1972. Karũmba ũrĩa wathamirio na andũ angĩ 5 arĩ hamwe na president wa mbere Jomo Kenyatta agĩtũra aririkanagwo nĩ itemi rĩake harĩ kũhũranĩra wĩyathi wa bũrũri kuma moko-inĩ ma nyakerũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.